Thikũ nini tu thutha wa mũini wa mũgithi Cardi gũkorwo akĩhurũkia mwana wake Joseph Mwandulo ũrĩa wakuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara mbathi-inĩ ya Easy Coach akiuma thukuru. Rĩu Cardi ona atahonete nĩarekereirie ndũmĩrĩri ĩngĩ ya kĩeha nĩ ĩrĩa yatiga Akenya na kĩmako makĩrigithio nĩ ndeto ici makĩũria nũ ũcio mũndũ mũgima na atarĩ na rũkobe. Cardi atarĩirie mafans ake atĩ harĩ mũndũ ũkoretwo agĩtake advantage ya situation yake iria aragerera na gũtũma agerere ihinda iritũ ona makĩria na rĩa meciria maingĩ. Cardi akĩũria kĩũria gĩkĩ nĩkĩ andũ mendete gũtake advantage na situation iria mũndũ aragerera. Ngĩquote ũrĩa aigĩte, "Woi, yani people have the audacity to call me kunikon. Why do people take advantage of people's situations?" Cardi aigĩte mũndũ ũcio akoretwo akĩmũhũrĩra thimũ maita maingĩ na njĩra ya kwenda kũmũkon mbeca ciake. Rĩu agĩkĩra ũhoro ũyũ nenda-inĩ yake ya Facebook na kũmũkũmithia na njĩra nene nĩ mĩtugo ĩyo yake mĩũru. Ndeto ici citinoyererwo na ũhũthũ amu aini matiganĩte ta Karangũ wa Mũraya nĩokĩte na akauga gaka nĩ kaũndũ mũndũ ũyũ amenyerete ga gũkonia andũ. MC Kajim, Ngũgĩ wa Karanja na angĩ aingĩ makĩmũkũmithia na njĩra nene. Rĩu arũmĩrĩri a Cardi magĩũkĩrĩra mũndũ ũcio na njĩra nene na kũmũria areke Cardi ahone kahora kahora kĩronda gĩa kũrwo nĩ mwana wake. Macio no mamwe ma marĩa mareyumĩria. Ririkana gũ-subscribe for more updates. Niĩ njĩtagwo Triple M Favored. Tucemanie in my next video.